Rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũrathiĩ ũkĩambatagĩra ũgwakia. Andũ ethĩ nĩ morĩtio matikae kwĩingĩria mũthako-inĩ wa ateti wa kwaria mĩario ya kũbunjia rũmena, nĩ amu gũkũ nĩ kũbũthĩra ũũru. Hakuna mzazi, baba ama mama angependa kupoteza mtoto wake. Rais amesema tuombe amani katika nchi ya Kenya. Ne kũringana na mĩario ya atongoria makĩririkania mũingĩ ithara itarĩ nene rĩa gũtuithania mbara ya ũtongoria nĩ kura, na marorio meterere kĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Sio lazima upigane, wajua wakati wa kura ufike, wende ukapigane na kura yako. Ile vita kubwa, the most important weapon you have, ile bunduki uko nayo ya muhimu ni hiyo kura yako. Enda uweke mahali unajua uongozi, uweke mahali kwa ule uongozi wewe unafanya nini unataka. Vita za mkono sio nzuri. Mbunge wa Mavokoni akathiriria itua rĩa kamĩtĩ yotarani wa maũndũ megiĩ ũgitĩri wa kũramata mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo kũndũ kũmwe ĩgĩtuthũra mbara ici. Ukweli is bitter but it is forever. Mudanganywe tu, lakini wakuje tu waambieni God has made us a king, a president, and he's going to unveil him in 2022. Andũ ethĩ morĩtio matikae kwĩtĩkĩra kũbũthĩra ũũru nĩ ateti. Atongoria aya mararagia marĩ kanitha-inĩ wa Gatoreki mwena wa Athi River kaunti-inĩ ya Machakos hĩndĩ wa igongona rĩa kũngania mbeca cia gũtwarithia mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ya kanitha. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi, wadia wa Mũrĩithi. Haya, tuendelee mheshimiwa. Sikia tafadhali na wewe.